Thengiũ mũno makĩria. Nĩ twacokereria rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ, na haha nĩho tũkoragwo tũkiunanĩra njũng'wa na atongoria matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũtongoria, tũkamũrĩka kana tũkahũra kabirũ ũrĩa ũteti ũratwarithio na mbere, tũkamũrĩka ũrĩa ũtongoria ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, na tũkoria twerekeire ha na rũciũ rwitũ rũrorete mwena ũrĩkũ. Thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, ngetwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ, mwathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa andire wiki. Twĩna mũhecimiwa Peter Mwathi, nake ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Limuru, na ica ikuhĩ nĩ akorirwo akĩnengererio ngoga na arakorwo agĩtugwo na gĩturwa kĩnene mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, gĩturwa kĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri, gĩturwa kĩa ũgitĩri bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mbunge kana kamĩtĩ-inĩ ya mbunge rĩu kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũhecimiwa Mwathi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ, no mbere nene ngũnengererie kanya na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũgĩtwĩraga Limuru gũikarĩte atĩa. Thengiũ mũno, Kĩhumo. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ, especially arĩa me Limuru na kaunti nene ya Kiambu, Kenya itũ, na arĩa me diaspora, na ndĩmere haha nĩho ũhoro umagĩra. Gũkũ nĩkuo njiguaga mũkĩheana ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Andũ a Limuru matirĩ na ũru, mena matanya manene ma ũrĩa tũgũtwarithania na mbere, especially ũguo ũroiga atĩ nĩ ndĩracenjirie docket. Na ngakiuga ona nĩ ndĩra hope atĩ to Limuru theri, ona Kiambu na bũrũri mũgima nĩ gũteithĩka. Njoerere harĩa haratigĩrĩirwo nĩ my late brother tũrarutaga wĩra hakuhĩ mũno nake, wĩtagwo Paul Koinange, na ndĩra hope nĩ ngũhota gũtonya iratũ-inĩ ciake, no irakĩrĩ nene, irarĩ nene tondũ mũthuri ũcio ararĩ mũruti wĩra mũno mũno mũno. Ũguo nĩ ngwĩciria nĩ ngũhoya atĩ nĩ ngũhota gũtwarithia wĩra ũcio na mbere. Ĩĩ. Na ngwĩciria tũkĩambĩrĩria twambie oro na Kiambu, kũrĩa Rwaka na kũrĩa Banana, ndiũĩ kana no kũndũ kũmwe, nĩ kũndũ kũmwe gũkoretwo gũkĩrĩkana nĩ gũkoretwo kwĩna kaũhagu ka ũgitĩri. Ngwĩciria maitho maku nĩ makũrora mwena ũcio mũno. Nĩ njiguĩte Rwaka, ona gwitũ Limuru hena andũ marathiĩ ũguo kũmwe magatua, ũkaigua he ng'ombe ta rĩu cia mũndũ ũrutaga waku wakwa wabici, iraiyirwo ng'ombe igĩrĩ, magĩthiĩ gũkorwo marakora nĩ thĩnje. Ũguo no tũrege kuga ũrĩa tũgwĩka exactly, no nĩ atĩ nĩ tũramenya inyuĩ athĩnji a ng'ombe, inyuĩ aici a ngũkũ na matumbĩ, nĩ tũramenya na nĩ tũgwĩkĩra mikakati ya kũhota kũndirwo nao. Ĩni. Haya, twambĩrĩrie na cia kĩgeranio. Nĩ kĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira na twakĩona arĩa magĩtongoretie. No no toguo ngathĩti ya People Daily ĩrakiuga kana ĩkĩandĩkĩte kana ĩgĩkĩrĩire ũritũ, na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ ũrĩa maũndũ maikarĩte, na imwana nĩ iragĩkorirwo igĩka wega ũkĩringithania na airĩtu, no gũkũ gwitũ tũtinaiguĩka mũno. Tũraiguĩkire namba 4 ĩ rũthiomi rũrũ ĩ no ti ũrĩa no ti mũno kĩũritũ kĩrĩa ndiumenya kũrĩa gĩathiĩ. Reke nyambĩrĩre njuge arĩa othe marekire kĩgeranio gĩkĩ, kwanja ũngĩmenya kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID corona 19, COVID 19, nyambe ndĩmacokerie ngatho kana ndĩma congratulate, ndĩmahe hongera ciakwa. Nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na ũritũ mũnene mũno. Amwe ona marathomaga online, angĩ ta kamwana gaka kararĩ namba 2 ko no ũigue karathomagĩra kĩoro, nyina akerĩte gaithiĩ gagakome, gagathiĩ karagathiĩ gũthomera kĩoro, na karandirikania ũrĩa nani ndathomaga na kanyitĩra. No ũkĩendaga kuga in short, nĩ congratulation harĩ othe arĩa marekire wega. Na ona acio ũroiga tũrarĩ namba 4 na kĩrĩ, nĩ tũkũrora ũingĩ wa andũ, na tũgĩkorwo twĩ namba 4, no ũingĩ wa andũ makorwo nĩ mekĩte wega rĩ, finally gũgĩkinya harĩa mũico wahota gũgakora mũndũ nĩ arũga kinya ũyũ warĩ na ĩ ũguo. Ũrĩa ingĩmera, onakorwo matirarĩ namba 1, mamenye there is another chance, atĩ hena kanya kangĩ mahetwo mangĩthi na mbere, makinya matikeire, makinya na hau mbere mahota gũgakorwo na nĩo manyitĩrĩire maũndũ marĩa manene thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo ndĩrenda kũma encourage na ndĩmere tũkũmanyita mbaru ũrĩa tũkũhota, na aciari mũnyite ciana mbaru, MPs na atongoria othe na arimũ mũteithĩrĩrie ciana nigetha ona ithuĩ tũgĩthondeke rũciũ rwitũ, tondũ rũciũ rwitũ ndĩrona rwĩ haha na ti rũru, no bright. Ĩĩ. Thengio. Ndiũ nĩ maruto ta marĩkũ mwĩ ta atongoria mũrakorwo mũkĩgerera mũkĩgeria gũcokereria sekta ya gĩthomo thĩinĩ wa rĩu thaa ici tũkwaria rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, okorwo nĩ Limuru, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ Limuru, wĩ ta mũhecimiwa wa mwena ũcio, nĩ mikakati ĩrĩkũ kana nĩ mĩthingi ĩrĩkũ warĩire gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa ũrũgamĩrĩire? Thĩinĩ wa Limuru, na ti hĩndĩ ndanjio na rĩrĩa ndathurĩtwo rĩa mbere, nĩ hakoragwo na program ya gũikarania na arutani. Twambagĩrĩra gũikara na arutani a primary kando na secondary kando. Nĩgetha tũkabanga turenda kuma ikinya rĩrĩ tũthiĩ rĩrĩ rĩngĩ, turenda kuma ngathĩ ĩno tũthiĩ ĩyo ĩngĩ, na tũngĩka atĩa, tondũ andũ nao nĩ mendaga encouragement. Korwo no nĩ ũrathikĩrĩirie debate ya kamwana gaka kauga korwo gatia challenge irwo kerwo atĩ we want you, we tũrenda ũgakorwo wĩ namba 1 Kenya. Ah, karauga gagĩthikĩrĩria TV hwaĩ. Ah, no ũkorwo gatingĩkinyĩte hau tondũ keĩraga na kũu thĩinĩ igithi ndiatuĩkire nĩ ngakorwo ndĩ namba 1, reke njĩkĩre kĩ. Rĩu ona arimũ nĩguo twĩkaga, nĩ tũrankaga arimũ, tũtigĩkĩraga ngathĩti-inĩ ũũ, tũkoiga mwarimũ ũrĩa wĩkĩte wega rĩ, onake nĩ tũkũmũ appreciate na kĩndũ kĩna. Thukuru ĩrĩa ĩkĩte njega rĩ, nĩ tũkũ appreciate thukuru ĩyo kana arutani acio na kĩndũ kĩna. Twauma hau rĩu tũgacoka tũkanjia kwarĩria ciana, na tũkamahe motisha. Rĩu arimũ acio nao mathiĩ marĩrie ciana, na makamateithia especially mũno mũno na materials cia gũthoma. Na niĩ ona ndĩ mũgũri materials cia gũthoma. Tondũ nani hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thukuru rĩ, ndirikanaga tiga ndanyitĩrĩirwo na material cia gũthoma, ndekire kĩgerio gĩakwa 1983 kĩa form 6. 83? Ĩĩ. Na ũtige kũndora ũguo wandora, tondũ ndeciria no ngĩka tondũ ndarĩ Mang'u High School, ngĩka 83, ndahetwo pass paper ya kuma 1969. No nĩ waigua niĩ nani ndahana kamwana gaka ga gũthomera kĩoro tondũ twakiumĩte from nowhere. No rĩu rĩ, arimũ acio matũnyitagĩra na njĩra nene mũno atĩ pass paper ũhetwo ya kuma 1969, hĩndĩ ĩrĩa gwĩkagwo East Africa Certificate of Education, Advanced Certificate of Education. Nĩ nyamũ ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũtiekaga, ithuĩ twekaga Kenya Advanced Certificate of Education. No hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũrora material icio cia kuma 69 kinya harĩa ndekĩire kĩgerio, ndarealizire topic imwe iria tutathomete no ndithomere. And so those kĩrĩa revision materials nĩ very important. Na going forward, wa mbere nyambe njuge, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ona moritũ manene, atĩ nĩ ndĩrakoretwo twaria na andũ a board ya CDF, na ndĩramera mandiricĩre mbia cia bursary nĩgetha mwaka ũyũ ũranjia, tondũ ũranjia in the next mweri 1.5, ngorwo ndĩna mbia cia kũrĩhĩra ciana bursary iria irathiĩ secondary na iria irathiĩ university, aya rĩu marekire, na nĩgetha at least tũmanyihĩrie mũrigo, tondũ na mwana angĩgĩa na stress ndahotaga gũthoma. Na tũkĩmũrĩka mĩtaratara ĩrĩa ũgathĩkĩte kana ĩrĩa ũkoretwo ũgathĩkĩte, rĩu nĩ mĩaka 5 ĩgũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩria mwaka tũrorete. Rĩngĩ ũngĩthima ũguo o mwaka o mwaka ciana ũrĩa ikoretwo ika perform thĩinĩ wa class 8 na thĩinĩ wa form 4, nĩ ũrona ta kũrĩ maciaro makoretwo, wĩra ũcio wanyu ũkoretwo ũgĩciara 100%, kana nĩ ũrona ta, harĩ ona maũndũ maingĩ mũbataire gũkorwo mũgĩka? Wa mbere nĩ kuga atĩ kuma ndaingĩra rĩ, na korwo nĩ ũranjĩrĩte ũguo nĩingĩakũrehera graph, tondũ niĩ nĩ ngoragwo na graph, nĩ ndĩroraga harĩa hathiĩ ũru, ũkona nĩ hathiĩ ũru kuma ndaingĩra, including kĩgerio gĩkĩ kĩrekirwo kĩa class 8, kĩrarĩ na rise, andũ mathiĩte magĩkaga wega wega, onakorwo nĩ marginally, ũkonaga generally thĩinĩ wa Limuru nĩ marathiĩ magĩkaga wega wega, na nĩ corporation ĩyo yakwa, tondũ andũ mangĩrega kwaria na mũkorwo mwĩ serious na wĩra, ciana ũcirekererie, nĩ ikũgwa, ciana nĩ ikũgwa. Na kwanyu akorwo gũtirathomwo, arimũ akorwo matirĩ na discipline, ciana nĩ ikũgwa. Ũguo nĩ kuonania magĩthiĩ ũguo makĩongagĩrĩra, ciana nĩ irathoma wega, arimũ mena discipline na nĩ mararuta wĩra wao na kĩo. Ĩĩ. Thank you. Thank you. Hena concern yuma haha tukiaria na munyui na mugeni witu muthenya wa umuthi, na akũpointaga ũhoro wĩgiĩ thukuru cia thirikari gũkorwo ciĩna goro mũno makĩria. Mwana nĩ aretirwo, nĩ ararĩkirie class 8, no ũgakora thukuru iria arathiĩ gwĩtwo rĩ, ta Alliance na kũna na kũna na nyingĩ gĩcigo gitũ rĩ, gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩ, ona aingĩ a gwitũ matihotaga gũcithiĩ tondũ ciĩna goro mũno makĩria. Goro ũyũ ũcangagĩrwo nĩ kĩ, na no nginya mũndũ athiĩ na 100,000 etwo akaingĩre form 1? Ta reke njuge thirikari nĩ ĩheanaga mbia. Ah, na mbia icio cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana, itikoragwo ci njiganu, na nayo thukuru nĩ ĩkoragwo na mikakati kana magakorwo na project ciao. Rĩmwe nĩ ũkoragwo ũkona mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda rĩ, tũbia tũnini, no programs cia thukuru rĩ, igatũma mbia icio cithiĩ igũrũ mũno. Na in fact no ngwĩre, tondũ na ciana ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ secondary ndarĩhaga kĩndũ hakuhĩ o ta 100,000. Ũkona mwaka ũcio ndarĩha 100,100, na ti mbia nini, nĩ mbia nyingĩ. Ũguo nĩ hekũbatara kũrorwo, na especially thukuru icio njega, kaba cikĩrwo capitation nene. Nigetha magatigaga kũhinyĩrĩria aciari. Gĩtũmi nĩkĩ waigua mwana ta rĩu, mwana ta ũyũ ndĩroiga ũrekagĩra kĩgerio kĩrĩa revision kĩoro rĩ, nyina araikara kanyũmba ka bed sitter. Nyina rĩu etoro ndangĩhota kũmwakĩria tawa, meaning mũtumia ũcio ndangĩhota, and that is where we come in. So hena maũndũ, number one, ma kuongerera capitation ya mbia, and number two, thirikari ĩrore there are he products cionekaga ta mwana ta ũcio, makona ĩno mbegũ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũra, makanyitĩrĩrwo na njĩra ya mwanya. Ĩyo na atongoria ta ithuĩ ĩ tondũ tũkĩrona mbia icio tũraheo cia bursary. But basically nĩ ũndũ wa kweheria wĩra ũcio nĩ mbia ciagĩrĩirwo nĩ kuongererwo thĩinĩ wa mathukuru na arĩa maheo capping atĩ mwakĩria haha, we akorwo wĩ mwarimũ waku nĩ wona thĩna. Thengiũ, thengiũ mũno makĩria. Tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mathomo na tũtigũgĩthiĩ mũno tondũ nĩ gũkĩendaga tũhutie megiĩ ũteti hanini ũguo, no ndĩrona ithuĩ mũndũ mwanake ũrĩa tũrakũngũĩra mũno aretwo Simiu Wanjala nĩ tondũ athomeire atĩ Gaciĩ Kĩambu na aragĩthomeire kũrĩa Murang'a High. Kũrĩa Murang'a High School. Koguo rĩu nĩwona rĩu arathomeire gwitũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũreka atĩa tũretĩĩra. No ũngĩigua ira mũbiririnda ũrĩa ũrarĩ kuo rĩ, gũtirona inyuĩ mũgĩkũngũĩra maũndũ macio. Koguo ngwĩciria onokorwo ũyũ nĩ mwana wa kahĩĩ, nĩ mũndũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũrakena ona nĩ tondũ wake gũgĩtongoria, no tũkiugaga yanagĩria kayo. Koguo hau ngwĩciria ndirakĩaria ũru. Ũraria wega, ũroiga atĩrĩrĩ, tũtindĩke. Reke gurudumu ĩtindĩkwo ĩ kinya nginye harĩa yagĩrĩire. Tiguo. Na ndĩretĩkania nawe. Thank you, thank you mũno makĩria. Ke tũthiĩ he maũndũ tũtanamũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti, kaũndũ ngwendaga twarĩrĩrie kegiĩ karatathi ga kerĩ na nyũmba ya Raila Odinga nĩ ĩranungĩte mwaki na nĩ he mũndũ ũraitĩte maguta. Rĩu no kĩbirithi kĩratigĩtie kũhũrwo. Nake hĩndĩ aramenyire ũguo areta athuri aya ena Wycliffe Oparanya, gavana kũrĩa Kakamega, Tiende Omolo, o ũndũ ũmwe na senator ũyũ gwĩtwo atĩa, ũyũ James Orengo. Na maragĩthiĩ marakĩrĩ na gĩikaro kũrĩa Charity Ngilu nĩ arakiugire arũme matigũikara thĩ marĩ oike, reke athiĩ nĩgetha kũngĩtuĩka kũringa ũngĩ ngundi auge mbu na nĩgetha mateithũranwo. Na nĩ maragĩkorirwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ BBI na marakorwo magĩkĩiguithania atĩ BBI ĩkorwo ĩgĩkĩhĩtũka o ũrĩa kĩrathiĩ kũrĩa Senate na yakinyĩra nginya mũingĩ makorwo magĩkĩmĩnyita mbaru. No nĩ kũronania ũtiganu mũnene mũno makĩria na ũrĩa mũkoragwo mũkĩhana ta mũreka maũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. No mbere nene twambe tũthiĩ kũrĩa Kĩamba tuma na mũnyui haha aroiga nĩ kwagĩte fairness thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Well, kĩama kĩa Jubilee hatirĩ ũndũ gĩkĩte kĩamba, first and foremost, na maĩrwo tondũ ndiguĩte kana nĩ tũthiĩte nomination kũu. Bado. Niĩ rĩ, ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na at least harĩa ndĩ rĩu ndĩ na senior position thĩinĩ wa county. Personally, tiga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mathiko ma my late brother, friend, ndirĩ ndacoka kĩamba ngarũgamaga center kamwe kana karĩa kangĩ kwĩra andũ tũrenda ũyũ kana ũrĩa ũngĩ ũguo, na ndiguĩte mũndũ wa kĩama, ndionete Raphael Tuju, ndionete Murathe, ndionete chairman, ndionete president, ndionete deputy party leader athiĩte kĩamba ũguo. Angĩkorwo hena andũ mathiĩte kuga kũu kuga kwĩna preferred candidate, no nga Jubilee fake, no Jubilee ĩrĩa itũ njũĩ ĩgeka nomination mweri 22. Na hatirĩ mũndũ preferred. Mũndũ nĩ athiĩ akarie na andũ, wona warĩkia kwaria na andũ gwakinya nomination nĩ ũkaheo kana ũimwo. No ndigwĩciria nĩ wagĩrĩirwo wanjie kũ-attack kĩama kĩa president atĩ nĩ kĩna unfairness na kĩna Watiga kũrĩ andũ makoretwo magĩkĩrwo kambĩini kũrĩa rungu chini chini, nĩ macibũ acio nĩo makoretwo makĩhũthĩka gũkorwo magĩtwarithia na mbere kũhũrĩra amwe ndebe arĩa rĩngĩ marakĩendekithio. Ta reke ngũrie, cibũ nĩaikagia kura, mũthigari nĩaikagia kura. Ũngĩthiĩ ũhoe ona niĩ ngĩgĩta macibũ na ndĩmere ndĩrenda mũkahe kura na ũcio ũngĩ nake oke amete. I mean, bata nĩ kwĩbanga ĩ tondũ ndũngĩgĩikara uge atĩ andũ mekũnyenda ũguo tondũ nĩ ndĩraria gĩthũngũ kĩega kana mekũnyenda tondũ ndĩ mwerũ kana ndĩ na njarũmi. Siasa ndĩkũraga, ndĩrĩ itherũ, nĩ ta kũkaria mbembe ikũmbĩ ĩrĩa nyũmũ ya ũhĩhĩtie ĩgambaga karikari waremwo rĩ, mũndũ athiaga gũcaria tũirio tuororo ũkonga ta kana, and that means you do go do something else, but don't come and start crying wolf. Eh, ugage atĩ wũi ngarĩ, wũi ngarĩ, na gũtirĩ ngarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka ũkarĩo wĩ wika. Ĩ tondũ nĩguo ndĩraigua in short, na ndĩrenda gũtuĩka very fair na mũthuri ũcio waiga that niĩ in my exact estimation kana ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa ndĩrona na ndĩkĩrĩ hau tondũ kĩambaa nĩ my neighbors, ndionete mũndũ ũrahũrĩrwo ndebe. Ona niĩ hatirĩ na nĩ mahũragĩra othe, no ndĩramera niĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa gũgekwo nomination, no rĩu ũrĩa ũkanominĩtwo nĩ Jubilee, o ũrĩa ũgakorwo, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagwa kũu nĩgetha tũhũrĩre kĩama gitũ ndebe. Aha. Nĩ kũrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna concerns atĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa COVID ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, andũ matirakorwo makĩyumĩria na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ah, nĩ tondũ andũ rĩngĩ nĩ maragĩtigĩra, koguo na hĩndĩ ĩrĩa mwetana nomination ũrakora rĩngĩ nĩ andũ 2000 maumĩra. Rĩu ũgakora rĩngĩ population ũkĩringithania na andũ ta acio maumĩra ũkona ĩ thĩ mũno makĩria. Na nĩ kũrĩ maroria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtangĩgĩa na preferred candidate, mũkiuge atĩrĩrĩ, andũ acio metwo othe mũikare thĩ mwaranĩrie kĩngarisa, mũkorwo mũkiuga ũyũ anga nĩwe tuona ũbatiĩ, nĩgetha tũtige maũndũ macio maingĩ, tũiguithanie rĩngĩ ũyũ nĩwe ũrĩa tũkwenda. Ah, andũ arĩa mathomete ũhoro wa research ta niĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo sample size, atĩ ũngĩoya andũ 100,000 rĩ, woe andũ ta 1000 makũhe opinion, hena likelihood kana hena ũhotekanu atĩ andũ aya 1000 opinion ĩrĩa megũkũhe ĩhanaine na acio angĩ, tondũ ndũrakĩmoya kuma mũciĩ ũmwe, ndũramoya kuma area ĩmwe, andũ acio moimĩte area ciothe. Ndĩrenda kuga atĩa in short, ona mangĩũka andũ anini tondũ gũkĩrĩ na COVID, na ĩ COVID ĩkuo, gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa na mũrũrũngano, tondũ number one, andũ nĩ maretigĩra, na number two, kwĩna ũhinyĩrĩrĩku mũno wa mĩikarĩre, atĩ mũndũ nĩ araigua niĩ reke nyambe ndeng'ere ngone onakorwo nĩ ciringi 50, therũkie tũmaĩ twa cumbĩ, no nyone kamũtu ga kũrĩanĩria na tũmaĩ tu. Ndũngĩ blame numbers gũkorwo ciĩ thĩ, atĩ gĩthurano ti fair. Gĩtũmi nĩkĩ itakĩrĩ thĩ harĩ mũndũ ũmwe? Akorwo mwĩ candidate atano rĩ, numbers ici ciothe ciĩ thĩ harĩ everybody, na akorwo ũkĩrĩ na we ũhotekanu we wa kũmobilize rĩ, mobilize, na ũngĩremwo nĩ kũmobilize rĩ, megũka o acio anini no nĩ mekũheana views. Ta reke ngwĩre, kĩhumo na mũthikĩrĩria, kũngĩtuĩka ũmũthĩ nĩ gwetanwo gĩthurano, kwĩna andũ ta 100,000 arĩa registered voters, gũke andũ atano, atatũ maikĩrie kĩhumo, erĩ maikĩrie mwathi, nĩ watwarwo mbunge. Nĩ ũguo. Aya angĩ matangĩgirĩtio kumĩra. Nĩo maga kumĩra ndũgĩkorwo na harĩ kwenda andũ kwao. Marahingĩrĩirio na hau makerwo mũtikae gũka, COVID, Magekĩrwo guoya, mũgekĩrwo guoya. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, no akorwo nĩ andũ kũringana na ũrĩa moimĩra, acio nĩo na acio nĩo marona atĩrĩrĩ, ũteti ũrĩa wĩho rĩ, nĩ ũrahutia maica maitũ, na ũteti ũyũ nĩ ũkwenda kũbarwo wega, na ũteti ũyũ nĩ ũkwenda niĩ ngorwo ndĩna uge thĩinĩ wagu, na gũkorwo ndĩna uge thĩinĩ wagu nĩ gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũikia kura. Na acio nĩo megũtua itua, na nĩkĩo wonaga andũ makĩrwo, andũ arĩa oru mathuragwo nĩ andũ aingĩ arĩa ega matathiaga gũikia kura. Tondũ we warega gũthiĩ gũikia kura, arĩa oru anini mathi maikie na maikĩrie mũndũ wao mũru. Ũrĩa mũgwathwo nĩ itekwendaga. Ũcio wa mũru. Na in short, ndĩrenda kuga arĩa mekuo rĩu, kana nĩ Juja, kana nĩ Kĩamba, kana nĩ Mũgũga, kana nĩ Rũriĩ mwena wa Nyandarua, tondũ gũkĩrĩ na by elections, ĩtĩkĩrai mumĩre ndagĩka nini ũthiĩ ũikie ũcoke weherere. Na no Kĩambaa gũtirĩ kura iraikio cia irebe-inĩ rĩrĩa rĩa mũico. Ĩyo nĩ Makwamba gũthiĩ nomination. Nomination. Kũrĩa njũĩ kwĩna ũhoro nĩ Juja. Na mũratwarithia mweri maũndũ ikũmi na atĩa? inyanya. Mweri 18. Ĩĩ. Maũndũ maikarĩte atĩa kũu? Well, nĩ ndarĩ kuo iyo kiumia, ndathomire kanitha cigana ũna, na niĩ ndathiaga kwendia cera cia kĩama gitũ na party leader, na ndũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya atĩ nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ndonire ta kĩu kĩa mũtongoria wa bũrũri, na nowe mũtongoria wa kĩama, agĩtũmana na message humble ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtongoria wanyu, nĩ njũĩ nĩ mũnyendete, na no ndĩrenda mũndehere mũndũ atĩ akorwo nĩ ta ũhoro ũyũ wa BBI twatua kwaria tũrĩaragia kĩmwe, no mũtikandehere mũndũ ũgũka anjie kũrũa na indo iria ciothe ndĩrenda tũrehe Kĩambu kana tũrehe thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na njĩra ya gũtũima kura. Na nĩ ndĩahotire gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo na ngĩona nĩ yamũkĩrwo na njĩra njega. Ĩĩ. Thank you, thank you mũno makĩria. Ah, ndĩrenda tũhiũke tũmũrĩke riboti ĩyo tũkwaragia nayo ya ODM na ũrĩa maũndũ maragĩikarire na kũragĩtuĩka kĩama nĩ kĩambia kũgĩa na mũcukasuko. Na kũrakĩoneka Oparanya na Orengo na Amolo ta marenda kwĩiga kando kidogo na ta marathiĩ mũgarũ na ũrĩa Raila Odinga arakĩenda. Na tũrona mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩtana, kana Raila nĩ arakorirwo akĩmeta na maraikara thĩ mararĩanĩra. Mbica ĩyo nĩ mbica ĩronania atĩa kĩũteti? Wa mbere nyambe njuge kĩũteti rĩ, kũranwo na mũtongoria waku na kĩ ti kuga atĩ nĩ mwamenana na ti kuga atĩ nĩ mwathiĩ njĩra tofauti, no rĩmwe mũndũ nĩ mathiaga tofauti ya meciria na matua. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ona andũ mena tofauti ta gũikara thĩ mũkaria, mũkorania atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa we ũroiga na niĩ ũrĩa ndĩrauga rĩ, nĩ atĩa wega, nĩ atĩa wegega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ 100%. Na niĩ no njuge Raila nĩ arageria mũno. O hĩndĩ ĩrĩa ona ta andũ ta acio manjia gũikia mĩguĩ akameta, no niĩ nĩ ndĩreyũragia atĩ maraikia mĩguĩ nĩkĩ? Maraikia mĩguĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo schedule, second schedule. Thĩinĩ wa bill he nyamũ ĩtagwo second schedule, na nĩ ngũkwĩra nĩ ndũ ndũkarigwo nĩkĩ. Second schedule nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa handĩkĩtwo nĩ county ĩrĩkũ ĩkũheo constituency cigana, nĩ county ĩrĩkũ ĩkũheo constituency cigana. Aya makĩrũa rĩ, matiroiga he kaũndũ kangĩ ona kamwe koru, no harĩa horu nĩ rĩrĩ, constituency ici rĩ, ici 70, 7 rĩ, kaĩ ciagĩtwarwo mĩena ĩrĩkũ? Na makenda kwĩgiritania na kaũndũ atĩ no ũkorwo nĩ iroka mũno gĩtaro gĩa gatagatĩ. No ndĩrarorire ndĩrona rĩu ngĩrora Mombatha othe kinya arĩa moigaga no na maũndũ maingĩ othe maikirie yes. Gĩtũmi nĩkĩ? Wathiĩ Kilifi mena 4, wathiĩ Mombatha mena 3, wathiĩ Kwale mena 3, icio nĩ 10, right? Kaunti cigana? 3. So ũngĩrora harĩa mararoraga ũingĩ wa kana ũingĩ wa indo iria irathiĩ kũu, no aya andũ aingĩ ta rĩu a Orengo na Otiende Omolo, tondũ ndaiguire agĩ contribute na ndageririe kũrũa na ũhoro ũcio mũno. Akĩhagũrirwo nginya gaturwa. Ĩĩ, no agĩ contribute tondũ ndarĩ kuo na ndacokire ngĩaria thutha wake rĩ, ndoigire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka uge andũ a Kenya maroiga ũũ ũcoke ũmere me unconstitutional, atĩ o matireka ũndũ gĩgatiba, na gatiba nĩo mehete. Ti gatiba ĩheanĩte andũ, nĩ andũ mehete gatiba na makonania atĩ nĩ harĩ ũrĩa ũngĩgacenjia, na nĩ magereire hau na makoiga ithuĩ nĩ tũrenda kũruta constituency kuma 290 cithiĩ 360, na nĩgetha itikae gũtwarwo ũrĩa andũ marenda IEBC kana itikae gũtikagĩe ungumania rĩ, tũrenda kũna tondũ Kiambu kwĩna andũ aingĩ mũno rĩ, maheo 6, nĩ tũrenda kũndũ ta Mũrang'a kũheo 1, ũguo ũguo ũguo. Marĩkia kuga matinoiga atĩ maheana ha wĩra ũcio ũngĩ rĩu ũtigaire nĩ wa IEBC wa kũmenya constituency ĩgwĩtwo atĩa na mĩhaka ĩgũkorwo ĩha. No rĩu matiarũaga ona maũndũ mangĩ, moigaga constituency ici nĩ ithathaũrwo ĩ, tũnengerwo imwe tũtware na cithiĩ mwena kwao. Gwĩtuĩka atĩ Raila nĩ akungirio waranĩtie nĩ andũ arĩa othe marĩ mũtaratara-inĩ ũcio meciragia mũno ũcio nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka mũno, no kũroneka ndũnakĩgunĩka na njĩra nene. No ta njĩtĩkĩria njĩre mũthikĩrĩria, tondũ nĩ ndĩrekĩte mathabu mau ira mũno. Na ndaigua he program ndĩronire andũ makiuga atĩ no Kilifi ĩna andũ maiganaine na Murang'a, na Kilifi ĩraheirwo constituency 4, Murang'a ĩraheo 1. Tarĩu for example, heana example, Murang'a ĩna andũ 1,000,057, nao Kilifi ĩna andũ 1,453, na arĩa mena constituency ngwĩciria 7, Murang'a ĩna 7. Ũngĩtara wĩke ithabu rĩa 47 million iria cia Kenya, andũ a Kenya, ũgaĩre na constituency 360, ĩgũkũhe andũ ngiri 132, right? Ũcoke rĩu woe figure ĩyo, woe population ya Murang'a, ũgayanie, ũkuona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna constituency 9, right? Na ngwĩciria mena 8 korwo ndirahĩtia, or 7 or something. Andũ acio watara ũkona exact figure nĩ ĩraingĩra. Watara ĩrĩa nayo ũkona arĩa ona nĩo marahinyĩrĩrio tondũ they are even more, na watara ũkuona iroka 10.9, which is almost 11, na thaa ici mena 7. Mongererwo makoiga atĩrĩ, no nĩ population ĩyo ĩ hakuhĩ kũiganana. Mathabu ndũĩ matihĩtagia, ĩmwe kuongerera ĩmwe itigatuĩka 3. No ngũtũmĩrire base ingĩ twatũmagĩra tene yetagwo base 2 kana 3, but base 10 ĩre everybody ũgĩkinya mwana wa primary nĩ atĩ woya andũ 132, tondũ ĩyo nĩyo figure ya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo constituency, ũgaĩre population ya kwanyu. Na ũrore andũ arĩa mekuo thaa ici, nĩ ũkuona ĩrakũrehe exact there. Ndĩrekire mathabu ma county ta ithathatũ, including ĩno itũ ĩrarehe Kiambu. 18.2, na ithuĩ thaa ici twĩ 12, makongerera atandatũ. Na ina kiria ina one, hena one vote, one man, one vote, one shilling thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Ĩni article ngwĩciria nĩ ndiũkaga nĩ 11 11A njerũ ĩroiga atĩrĩrĩ, hena ndiũkaga nĩ 11A kana nĩ ĩrĩkũ, but hena article ĩrauga atĩ mbia ikĩgaywo thĩinĩ wa Kenya, to make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe wa county, na nĩ njĩrĩga kuga ũguo hana nĩ ngũcokera, gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩ county ta tuge Kiambu ũngĩheo mbia maita matatũ less na mũndũ ũrĩa wĩ county ta ya Garissa. Gĩtũmi nĩkĩ? Rĩu mbia ũrĩa iragaywo thaa ici rĩ, ũngĩtara per head, mũndũ wothe wĩ mũikari wa Kiambu akorwo akĩheo kĩndũ ta 4,700. No watara mũndũ wa ta Garissa, watara ũrĩa maheagwo mbia, ũkona mũndũ ũcio araheo ngiri 24, na ici 4,700 ũngĩtara nĩ maita maigana iraingĩra he ngiri 24, na hakuhĩ maita matano kana matandatũ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, it's unfair atĩ mũndũ ũigĩrĩrĩku ndũrĩ ho, mũndũ ũrĩa wĩ Garissa nĩ aronwo tena value mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ Kiambu. Na andũ aya rĩ, nĩ aruti igoti, eh? Akorwo nĩ cumbĩ nĩ ũndũ ũmwe, akorwo nĩ kĩbiriti nĩ ũndũ ũmwe, no hakinya ha ũgaĩre wa mbia rĩ, ikonania mbia iria iragaywo nĩ irapendekeza mwena ũmwe. Rĩu katiba ĩroigire gũtirĩ kũndũ gũkaheo mbia maita matatũ makĩria ma kũrĩa kũngĩ in terms of ũtarĩte andũ na mbia iria maraheo. Okay, thengio. Ndĩrenda tũke haha rĩu, tũke tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma ODM. Hena mũndũ ũngĩcũthĩrĩria mũtaratara ũrĩa Raila Odinga arakorirwo akĩhũthĩra nĩgetha nyũmba yake ndĩgakane? Na kũrĩa bunge nĩ twaiguire mwarĩ na mĩario yatiganĩte, o inyuĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, ona we nĩ wahũrĩire nginya kura constituency ĩngĩ, nĩ tondũ kũu augire atĩrĩrĩ, wa kũu nĩ aregana na BBI. Koguo we tondũ nĩ wona nĩ yagĩrĩire, ũkĩhũrĩra Limuru na ũgĩtwara nginya kũrĩa nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ũkĩhũrĩra nginya Gĩkũyũ. Rĩu maũndũ makoretwo nĩ good neighbors. Andũ ega mũhaka-inĩ, ona mũhaka nĩ akĩragĩrio. Nĩakĩragĩrio. No rĩu nona kwĩna mũtaratara oro wothe, tũgũkorwo tũkĩona ica ikuhĩ, hihi tũtanathiĩ referendum, wawe mũhecimiwa Mwathi, ta rĩu gaturwa karĩa wĩnako nĩ kanene mũno, wa gũikara na andũ acio thĩ mũranie tũgwĩka atĩa, toguo ODM maretania, tondũ to nginya mũtongoria wa bũrũri etane nĩ tondũ wa harĩa rĩngĩ akĩrĩ na wĩra ũrĩa arakĩruta kwa ihinda rĩrĩ. No nĩ tũkuona gũkũ thĩ andũ aya angĩ methe wa mũtongoria wa bũrũri rĩngĩ metanĩte mũcemanio nĩgetha magerie gũcokanĩrĩra ta nyũmba. Tareke nyambe njuge, tondũ nĩwanjĩra ũhoro wa gũikia kura igĩrĩ, na niĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa MP nĩ mũrata wakwa mũno, na tũtanathiĩ gũikia kura twarĩ hau handũ hetagwo lobby, na ngĩmwĩra rĩu rĩ, haha nĩ ha kahĩndĩ kĩ merũka. Merũka. Rĩu rũrũ nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ, na niĩ ndĩrarora kaũndũ gaka gacoretwo haha ĩ, gakaga mũthenya ũngĩ, niĩ ndirona ta gakarehwo nĩ mũndũ ũngĩ, na tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩ, reke tũtige twathondeka gĩtaro gitũ gĩa gatagatĩ. Mũndũ wona twarĩkania na BBI rĩ, we ũcoke kũrĩa ũkoragwo, tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ũkoragwo, na niĩ menye mwena ũrĩkũ ngũ-support kũringana kana ũguo nĩ ici tũthi nawe, hatirĩ thĩna. No twambe tũtige twahunjia gũkũ gwitũ Jerusalem tũtanathiĩ Judea na Samaria. Akĩnjĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩreciria na andũ akwa a Gĩkũyũ, tũrenda o kuga no. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ thĩna, na ona ndeciragia nĩ gũikara kũu, ndacokire kuona agĩikĩria na TV-inĩ. No hau tiho hakĩrĩ na ũhoro. Ũhoro wĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrongererwo constituency ithathatũ, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria amenye icio ũngĩtara kwanja mbeca cia CDF, nĩ another extra 600 million ũtarĩte na 100. Na nĩndĩraiguire mũndũ akĩgeria kũhũrana na ũndũ ũcio, akauga ĩhĩ mbia cia CDF rĩ igaikara o ũguo ihana ĩ, no kũnyihio ikanyihio to constituency nĩ ciakata nĩ ciaingĩha. No rĩu katiba ĩrakiuga atĩ tondũ tene korwo nĩ ũkũririkana CDF nĩ yaikĩtio nja wa katiba, na gũtũikara mwaka mũgima, High Court yugĩte CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho mwaka mũgima, gũtiaheanirwo bursary, gũtiĩkirwo development ya CDF, ĩgĩthiũrũrũkio ĩgĩthiũrũrũkio ĩgĩcoka ĩgĩcokio kĩwatho. This time round CDF ĩthiĩ na wa katiba, no harĩa kĩanda kĩrĩkĩrĩra rĩ, kĩpengere kĩu kĩa CDF rĩ kiugĩte Mbunge nĩ ĩgũikara thĩ ithondeke watho wa gwatha ũrĩa CDF ĩrĩthiaga na mbere. Kaĩ tũgũgĩcoka tuongerere constituency, tũcoke tũtũmĩre watho ũrĩa ũngĩ ũrarĩ wa tene na ndũratwarana na ũrĩa constituency ihana na constituency na iraingĩhire ũguo? Nĩ tũikare thĩ tuge kĩwango gĩkĩ gĩa CDF gĩa 2.5 nĩ kĩagĩrĩirwo kĩambatĩrio, nĩgetha to maintain o constituency mbia iria maraheagwo rĩ, ona rĩu ithi na mbere ũguo. Twambatĩrie 2.5% ĩthiĩ ta 3 kana 3.5 kana 5, depending na ũrĩa tũkuona mbia icio nĩ igũikara ũrĩa irarĩ kana ciongerereke. Kwĩna atongoria mararia mwena ũyũ na mwena ũyũ, othe nĩ ciana cia nyina ũmwe, nĩ mambia gwĩtana mĩrura. Nĩ tũrona ODM, Raila Odinga arĩ nginya ngiro nĩ aroka nĩgetha ahorie mwaki. Ithuĩ tũgwĩka atĩ inyuĩ ta aheshimiwa nĩ atĩa mũreka? Ngwĩciria Mr. Maina, ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ atĩ andũ nĩ macokanĩrĩre na ndoiga o rĩngĩ haha kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka, na ĩno nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka harĩ ithuĩ, na hena goodwill kana andũ a nakũu nja nĩ marageria gũtũtuga mũno, na he hĩndĩ kanya kangĩũka ũrege gũkahuria and it will never come back again. Na gũkĩra tuge makoretwo makiuga nĩ magũteithĩrĩria matukũ mokĩte ũhoro wĩgiĩ kũrora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũgĩkũyũ, ũhoro wĩgiĩ ngirigaca, ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Atiriri, kahũa githe gatira kararĩhagwo ciringi 38 ko nĩ ũrarorire ngathĩti-inĩ. This time meheria tũkatero na kĩrĩ mararĩhire na ciringi 121. Reforms iria irarehirwo nĩ Minister Munya, no twarĩ na minister warĩ hau mbere wĩtagwo Mwangi wa Kĩnjũri na ndahotire, no thĩna wake warĩ rĩrĩ, atũraga mathiaga na mũthuri ũcio roiganga nĩwe ũgoka kũrehe reforms kana nĩwe ũgoka kũrora ngirigaca, handũ ha athondeke rĩu aratwĩrĩra 2022 kana 2023 kana 20 iria igoka. No thaa ici nĩguo twĩna thĩna. Kaĩ tũtangĩthondeka hĩndĩ ĩrĩa twĩ gĩtĩ-inĩ, ũrathiĩ gweterera thirikari ũguo ĩgakorwo ĩhana atĩa? Number one. Two, tĩrĩ mũhũrani wa BBI ũrĩa ũrahũrana nayo rĩ, akiuga niĩ ndĩrahũrana nayo tondũ nĩ ndĩrona gũtirĩ kũndũ ĩrorete, no nĩ ndĩrenda gũthondeka approach ya economy ya kuma thĩ ũrorete na igũrũ, yani ũempower Wanjikũ kuma harĩa thĩ ũrorete na igũrũ. Na ndĩrakenirio nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri mũno. Kĩmani wa Ngũnjiri he clip ndĩronio oigĩte BBI nĩ gũte nakĩ nakĩ, no reke ngwĩre, aroigire a fool is the only one who cannot change his mind, ati kĩrimũ nokĩo gĩtacenjagia kĩ meciria. Tondũ niĩ ndarora BBI ĩno rĩ, ona bottom up approach ĩyo tũrarĩ kwĩrwo ndũyakĩrĩ kuo, na arangenia mũno. Anja niĩ ndirĩ wana na ndikwenda kũhenio rĩngĩ atĩ bottom up approach ĩno tũrerwo rĩ, tũkareherwo na tiũĩ ĩkarehwo hana atĩa rĩ, ĩno ĩrehetwo ĩ katiba-inĩ, tondũ tũtiakĩruta mbia nyingĩ, twaikũrũkia kũ Wanjikũ 35 kuma 15% yathiĩ 35. Twacoka tuge ciakinya kũrĩa rĩ, handũ ha ciothe cikare hamwe rĩ, igathathaũrwo 5% ithiĩ kwĩ ward, kwĩ ward, kwĩ ward rĩ. Are you not empowering those people? Wacoka woiga atĩ reforms cia agriculture already ti icio mũrerirwo nĩ njĩke na matokeo makĩrĩ ho. Ũngĩhũrĩra arĩmi a kahũa Nyĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Mwea na kũrĩa kũngĩ, ũmahũrĩre ũkũigua tũrarĩhirwo na igana na kĩndũ, rĩu andũ no mĩtheko, kana tiguo? Wacoka werirwo reform ingĩ igoka, no already watho nĩ ũrathondekirwo na andũ arĩa marauga nĩ makarehe reform. Watho ũcio tũgĩthondeka mbunge matiarĩ kuo, marĩ mũrũro. Rĩu macokire kũmenya haiya ĩka watho wathondekirwo o rĩrĩ, marathire kũmenya nĩ wathondekirwo rĩ, haiya ĩka ũraruta wĩra. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mekuga atĩ ũngĩ ũgwĩkwo tiga ũcio ũrekwo, ũrerirwo kĩndũ ũkareherwo mũthenya waku. Wambe wĩkĩre Tamba ũtige mũthenya waku wa gũikara nĩ ũyũ ũreyona, rũciũ nĩ rwa Ngai. Wambe ũthondeke harĩa ũrĩ thaa ici, weterere ma rũciũ. Ningĩ ona tũngĩgĩthondeka katiba rĩ, akorwo nĩ magoka magagĩrie rĩ, rĩu matikaruthathaũra iria cia katiba-inĩ. So in short, gũkĩendaga kuga mũndũ ũrĩa wothe ũraregana na ũndũ ũrĩa ũrekwo thaa ici na Rauga mbeca nyingĩ mũno nĩ irathiĩ kũrĩa, thirikari ĩgatigwo ta ĩtarĩ na mbeca, thirikari nene. Ĩni na nĩkuo kwagĩrĩire, tondũ rĩu nacio cia mbeca cieherio haha rĩ, kĩmanjĩka kĩrĩa mũndũ okaga akarũma gĩtungu agaikia mũhuko rĩ, ũkaigua atĩ nĩ tũrarĩ na ndemu irathondekwo cia Kĩmwarero na Aror, na irathondekwo na birioni 30, no rĩu nĩ kũiyĩtwo mirioni 20 birioni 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 tauga birioni 21. Mundu akarũgama akoiga atĩ aca aca, ti 21, no mũgwanja tu kĩ birioni. Ta ndĩ woe 7 birioni ũgaĩre thukuru, thukuru ĩmwe, ona ũngĩkorwo na 100 mirioni nĩ ũgũthondeka thukuru ĩrĩke. Ta njĩra icio nĩ thukuru cigana? Hakuhĩ 7,000 thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Coke uge only, I mean, ndĩrenda kuga atĩrĩ, in short, andũ arĩa matarenda mbia ithathaũrwo this time na marenda gũgathathaũra na program ciao, marenda mbia cikare haha gatagatĩ na nĩgetha program iria nĩyo maga control. Ndakũnengera, ũkanengera 10% kana percentage ĩrĩa ndĩrenda, ngakorwo niĩ nĩ niĩ ndĩreguna nacio, acio angĩ mathiĩre kũrĩa marathiĩ. And what we are saying, reke mbia ithiĩ kũrĩ andũ. Akorwo nĩ irathathaũrwo, igathathaũrwo nĩ Wanjikũ na kũrĩa kĩanda, no itige gũikara haha gatagatĩ. Ona icio cia CDF, ni ũrĩa ingiuga itiratigara 65%. Twoka CDF rĩ, nĩ ĩkĩrwo 5%, ĩkĩrwo 5%, mbia icoke ningĩ cikũrũke kũ? O kwĩ Wanjikũ. O kwĩ Wanjikũ. Haya, thank you. Ndĩrenda tũinĩkĩrie kiugo kĩa mũthia, no he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Ngoirobi nĩ ũkũĩ? Ngoirobi. Ĩ, Ngoirobi na the whole of Deia, andũ matingĩ, cannot buy, andũ matingĩgũra mĩgũnda mwena ũcio atĩ tondũ gũtirĩ na mapu. Mapu rĩ, ĩna surveyor aretwo atĩa? Harunani. Harunoni. Etwo Aroria atĩ Harunani. kaĩ gũthiaga atĩa? Ĩ, nĩ tũra no wega oiga ma ũguo nĩguo kũrĩ. Mabu ĩkuo na nĩ yarĩhĩtwo nĩ gavana ũrĩa warĩ kuo wĩtagwo Mheshimiwa Kabogo, no ũyũ wĩkuo ngwĩciria nĩ ararĩhire, if I'm not wrong. Na Juma nĩ twarĩ mathiko na nĩ okire na akiuga, ndaiguire leader wa majority wa Kiambu mena gavana makiuga nĩ marĩkĩtie na nĩ megũcoka o ica o narua. Ngwĩciria maigire 2 months or something maheane taito icio, tondũ nĩ mũguo ũcio arauga. Ah, nĩ wĩra wa county, no niĩ nĩ ngeretie kũrũmĩrĩra o kuma hĩndĩ ya Kabogo na nĩ ndĩrakena mũno. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa matangathĩire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ hau, ndaiguire ũcio nĩ mũrigo andũ mekwaũrwo, tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩragũrĩka, tondũ ũgũkĩendia nakĩ ndũrĩ na maratathi, na angĩ kũigĩrĩrwo igũrũ wa arĩa angĩ, ũyũ ena maratathi ma fake na ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ, ona andũ megũkĩũragana. No twatatu ĩyo nĩ ngwĩciria ndĩia, na tondũ ndĩia yarĩ muru kinya nacu area yothe, andũ nĩ megũcokwo nĩ thayũ. Thank you. Kiugo kĩa mũico nĩ tondũ wa mahinda, tuonane kiumia gĩũkĩte, na nĩ njũĩ rĩu nĩ tũrĩaragia maũndũ maingĩ megiĩ nginya ũgitĩri nĩ tondũ wa gaturwa gako, gaturwa gaka nĩ kanene. Tuge kiugo kĩa mũthia. Ah, ũrĩa ingiuga nĩ atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũkenu. Wa mbere, njokerie andũ arĩa othe maraikĩirie BBI yes kũrĩa. 235 andũ aya mbunge 235, na mũno mũno ndirikane arĩa maronire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI, mareherio wa ũhoro wa tanga tanga, mareherio ũhoro wa kieleweke, maroiga haha nĩ kũguna andũ a mũciĩ, including acio ngũkĩgwetaga na coast aingĩ mũno makoragwo marĩ atangatanga maraikĩirie BBI yes. Na kura iria ciragĩrĩire kũheanwo nĩ 175 maratũheire, kana tũraikirie kura tu ngiri enge, sorry, 235, kuonania nĩ tũrarũgire kinya two third ĩrĩa yatũmaga Maraga oige tũikio nja nĩ ũndũ wa kũrega kũhĩtũkia watho wa atumia na two third nĩ tũrakĩrĩtie. Koguo nĩ kũrega mũregaga Ũcio kũhĩtũkia nĩ wa wendo atumia. Ũcio nĩ wendo ũrarĩ mũnene mũno. Hihi reke ngwĩre, ti kũthũra atumia, tondũ rĩrĩ gũikĩria BBI yes, ah, nĩ kũhĩtũkia watho ũcio ũkĩrĩ ho rĩu, ũkĩrĩ hau thĩinĩ. Rĩu maũndũ maya nĩ time hatarĩ atĩ watho wa atumia gũkorwo me at least one third kana arũme one third wiha Wĩha. Wĩha thĩinĩ wa katiba ĩno. Thank you. Na nĩ ũngĩareka njugĩre mũndũ wa Juja ũhoro. Ĩ, Ndĩmwĩre reke atĩ ngwenda gĩkũyũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kũmenya atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa tũrĩ, harĩa tumĩte na harĩa tũrorete, atĩ nĩ tũrarĩ na gĩtĩ kĩa Juja, kĩrarĩ na Mheshimiwa Kapĩ, mũthuri wa ndonaga hĩndĩ ciothe aranjĩra ndathiĩ Juja, ndathiĩ Juja nĩ ũndũ wa kwenda ciana cia Juja. Ah, na agakoragwo ĩ mũndũ focused, na mũndũ ũcio ararĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Mũndũ ũrĩa ũranjĩndorera kuma Juja rĩ, no ndĩmwĩre o message ũyũ ya mũnene witũ wa bũrũri, atĩ we wĩthukie wone atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtwarithia wĩra ũrĩa wa Kapĩ ararutaga hamwe ta kĩama kĩa Jubilee. Ũguo kura yaku ũngĩhe Jubilee, no ngũcokerie ngatho in advance. Yes. Thank you mũno makĩria tondũ wa mahinda ma macio wagĩtũhe kuma kũrĩa Limuru ũgakorwo ũkinyĩte gũkũ tũgacira mathaa macio, no ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ah, thank you mũno makĩria, ngatho cia mwanya.